cia Betty. Thank you so much, Chairman. Wabere ni kuheana pole the family, the sibling, the children, and the husband. Now, of course, the artist and on the media. I'm a fan of Betty Bayo, and she's my personal friend as well. Gutiri dotogi hota kugano kuiragai ekete wedi wake na no ukiumiriria. And thank you so much for the support. Areo the mahota guka mashimoni wa mbere. Arĩa mathire KU na mwiri ndunagithie ni totaririo ni rescue rucio ni tugakorwo kuthainya na ni tukunyitanirira ni tugutangatha mishemanio Blue Springs ni tugutangatha Memorial Sunday kuria tukerwo tugakorwo na maybe another presser tomorrow, and of course na muthenya wa mathiko twakiheo ni family rucio, and it is well. Oh, rest well, Betty, till we meet in another life. Thank you. Okay. Thanks so much, Muthoni Wakirumba. Itananegera Bishop Mwangi azakayo negetha managia no muthi uyu adedicate matukuma ya mothe twinamo kuri Ngai ni tumana atongoria a bururi na matorana ithuĩ na makoretwo na ithuĩ na amwe twatigana na orohwa-ini na wiciria gitikiria tu henya behe ngaruia negetha arie on behalf then twarikio guo Bishop Mwangi ni ekuhoya ni tondu wa thabari ino turi nayo. Thank you tondu wa atongoria riothe matunyitiriire, asante sana. Oro hamwe na muthamaki wa bururi, oro hamwe na munini wake, thank you abunge, thank you senators, thank you ni gwataniro yanyu iria mutuhete. Ngai murathime matoa hoyo na haha mbere mutikae guturekia. Thank you. Thank you so much. Ni joy ni twatinda na mihango mingi muno. Waficiria igukorwo gitongoria kuma ndagikeno nginya tukuhurukia Betty, coordinator munini wa chairman wa maundu macio mothe ni our chairman bwana Ben Githae, na no nyende acokie photo of thanks in general ni tondu wa support ya tuonete na fans aitu kuma rucini nginya ndagikeno. Asante sana chairman. Mashabiki wengi kuna wale ambao hawaelewi Kikuyu na wakahimiza Karango pale ya kwamba niweze kurudia vile tumesema kwa Kiswahili. Ni ya kwamba tunawashukuru sana kwa sababu ya vile mmekuwa pamoja nasi tangu tulipopata huu mukasa na pia vile tulipata shida ya Betty Bayo. Tunawashukuru pia kwa vile mmekuja kwa hii safari alipokuwa kwa hospitali na sasa vile ametuaga. Vile tutasema ni ya kwamba kama vile tuliwajulisha masaa ingine ya kwamba kesho tutatoa mwili wake Betty Bayo kule Kenyatta National Hospital na tutaupeleka pale Kenyatta Referral KU. Kwa hivyo mashabiki wote tunawaomba tukutane pale masaa ya saa 2 saa 3 ili tupate kukua pamoja, na itasaidia sana kwa sababu tutaonekana tuko pamoja. Pia itakuwa ni jukumu yetu kuwa brief tukiwa pale pamoja na familia ile siku ambao tutakuwa tunauaga mwili wa Betty Bayo, mambo ya memorial service, na pale tutakuwa tunakutana, kila kitu tutawajulisha tukiwa hapo. Vile Muthoni Wakirumba amesema tutakuwa na presa nyingine hapo ya ku-update mahali ambapo tuko na mahali ambapo tumefika. Asante sana, na tukikuwa tumetangaza mikutano Blue Springs na kwingine na siku ya memorial pia mtu join na support yenu tunahitaji sana. God bless you. Numuthenya wake hamuno kuri bururi witu wa Kenya na especially rurini rwitu rwa Mount Kenya otaramukiwe ni turikiye gutiwo ni mwili trendete uria we ni muinwa nyimbo cia kugoca uria we keneta Betty Bayo. Muthenya umuthi turi haha muno wa KU Referral uria
tuku expectaga mwiri wa Betty Bayo koroni uko kireho guku no ngwakigia na changes rwa ko kireho muthenya wa rucio no tondũ muthenya umuthi twina aini na aria marari ahakwi arata ake Betty Bayo nigwenda matwaririe makiheane ndumiriri yao ya macakaya na oho tumenye maroyaine tana Betty Bayo kana mamumenyiria atia na niki ndu uri kumwe magikorwo magitira muturire-ini wa Betty Bayo tukwambiriria na muini ha turire itwa riake na uthi na mbere tugwetere mari roi ma Betty Bayo na uri uhoro ukinyithie thengio njitagwo Regina wa Aganewe Agatiwe ani ningwiraga ni ukurathimwo makendaga na matakwenda wa mbere ni guka na ndumiriri yakwa ya macakaya na nyumiririe family ya mundu gwitwo Betty Bayo aria matigitwo ni mami wao twana twao mwendwa wake na andu othe na aini othe na muno ithue twari hakuhi muno na Betty wa mbere njuge ni uhoro na ithu tukorire na kieha ndo twetirwo kiroko twerwo ni twabatarania kundu gwitagwo Kenyatta National Hospital na twaikaikara ningi twirwo aca ni gwagithukana na gutiri undu tukuga uma Ngai thutha wa mbere ni kuhoya andu othe a wendi mwega tuige ciana cia Betty na muthuri wake mahoya-ini o family yothe ni tondu wa ihinda riri iritu Betty ni ndikoi na njira ya kwiyumiriria ni muwe ni kai tukaumite haraihu na ari mutumia handu waki ndiura ingitariria hari Betty tani hakwa kiumbe like 1 week ago akoretwo agita na ngita muini mwenzangu umwe eri arenda tu tuthi turianire rito ridaino atwiraga atugire uhoro na ria twakikorirwo nake kuria ICU kuria AR nituronire hatire he maundu marabatarania atari tondu aranyitirwo ni murimu witagwo leukemia leukemia ngaragia thakame ugo no mutwara kariega karaugaga kiongo undu ucio tura manage hamwe na andu awendi mwega ma tuteithiririe ni turahangire muno nginya kuria heshimiwa turateithio kuhota kuruta mwiri ucio tutware kuria KU kana Kenyatta National Hospital na niko karaikarire thiko oigire tu arahuruka ni tugitigitwo na kieha kinene wa mbere ni mwiritu munini twanda akinyitie miaka 40 undu ucio nake Ngai tondu agethaga haria ona ni kwagiriire na ndoragio kiuria hatiri undu tukuga tiga Ngai umiririe ngoro citu na muthi na mbere na ithu gutuhoera tondu tutigitwo ni muthenya wa kieha hari ithue sad madi ndaigua uga ni agwitire ta wiki imwe hituku hihi Betty Bayo ikarite thibitari wa Kiambu ucio wa AR Kiambu ihinda rigana atia nigetha oke AR ikarirwo thikũ igĩrĩ ni arwarite akakoma wiki ngima thibitari ungi uri Kiambu na nio mambire ku notice ena leukemia riu ni rwambia uka guthondekerwo ku AR riu twacoka twonania hiro muno twakimutwara kuria gwitagwo Kenyatta National Hospital njokia ngatho tondu amakoretwo mustari wa mbere akigomo agaruia asa na Ben na aria giothe itanagwetana wa mumenya twaute wira rari munene muno ona kweria guthondeka ngurubu tutanareka ninge yanirirwo muno tondu Kenya tuteithio uria twateithire hari twabati kurwa na Betty nigetha ature ona Ngai iguru ni turarwite no riu tuti undu tukuga the last time ndaigua akurugana na update ya Star James mutugatiri Star James ndaigua auga Betty nitakumwehithira rahithire tondu ahuruka ari o mwikeneri weria mwisho muoneteri na arahana gati one day nigetha aroke gukua twari nake aikario thikũ igĩrĩ tu inde ndari kawira na guku Kiambu I mean Embu oguo kuria ira ni kundamuoneteria mwisho nigetha okia ku ni thikũ igĩrĩ tu nari ICU koguo nari ICU ni andoragia maki mwiga ICU yake atia cause alikuwa sawa wezi yani ndungiraugire ni angirathire tondu arari o sawa aurio ni akwana kwa nini nguhona in fact ona agioka nigetha atwaro kuria Kenyatta National Hospital ona twana twake twoka ni atugeirie uhoro wega koguo aratwehithire tu thikũ igĩrĩ mutumia ucio koguo ciana ndirakoretwo cia thiku muna thibitari ni amuonete kuria AR ndeto ino imukinyire thaa cigana kana kumumenyire ndeto ino ya muthenya wa muthi atia akuire kindu thaa thita-ini koguo hau niho tumenye no ithu ni turabangitwo tuthie muthenya wa umuthi nigetha tukarutwo thakame tondu ni abatanagia thakame nyingi muno ona tutanakirutwo amwe aria makurutitwo tutanarikia kurutwo ithuothe agioka akihuruka muda wa thaa thita-ini hau na kindu okay we tondu ni ukoretwo wi woini-ini Betty Bayo arari muini urahana gati kaituge wa mbere ri ni kaitu kehang'eri ni muciari wa twana twiri nginya wini-ini ni mundu yani ni mundu mwihuria ndari ndoronaga munene ati ungituma hihi I don't know no ni ndi mwiritu urerutagira na mugambo wake ni tworo ni kiheo kinene muno tondu nacio nyimbo ciake no igavutiaga andu aingi muno ni fan wa andu aingi no ngithi page yake ni ari na rumiriri aingi muno no guti undu tugukiuga tondu guti undu ma Ngai thutha ningi ni akoretwo atwira sorry to say
hindi watwita atuthinjire atulire nie Regina kwa undu ndirenda mwike hindi ria twacambagio muno aini twacambirio muno kana ona konda twicumikire ciama tondu andu magikoragwo ho marĩrĩrio na macambio rimwe na tondu nitwathie kimundi gia gucambio na nitwatobora nitwathie kimundi gia kuigirwo rimwe igenya na nitwatobora riu nie ningwenda tunyitane aini ithuothe tondu twambite kwehanirira ukarigwo uyu niwe undiaga uyu niwe undiaga koguo nitũretiganagira aini ukarigwo riu uyu ri agora hihi handu ri kana agora ndi hana undu hihi niwe uguthi kunyithia koguo Betty akoragwo tondu twahituka maundu macio mothe ri ningi hoya undu umwe tunyitane aini ithuothe riu tukorwo twi hamwe uria twakoragwo tene tutanambia gwitiganira ya cio ndio ciugo cia muico cia Betty na immediately atwira uguo utuku ucio ni twafomete group iria yo turera aini othe tugukorwo turi group imwe ithuothe tutakwenda kumenya ukoragwo hana atia bata wi muini no tukorwo ati wona riu ngiroria maitho ari andu makiri mokire nigetha monie Betty na family yao ni turamunyitirira ni tumwendete kondu ugano uyu no gwandu manyitana uguo na ria twa thibitari still gutwa tukautwo thakame ni ukuonia aini ni mendaine ya na nitukumwakikishira ona kihurukaga nitukungana makiria uria turari tene koguo tutikumenwo na twimene na twimene tutimena guri othe ni vi tondu rimwe iguru twatete ciama heni no nitugukorwo twi united makiria uria turari hau mbere ngeroreria ngoro yaku na aini othe twanirie na ungi wi haha nake atwire maritwa make nigetha nake tuigue ndeto ni muhutitie atia Tutagwo Ruseng'ang'a twekaina na rwimbo rwa mbeu ya Ngai na wi Emmanuel mwiki wa maya na rungiraine thutha rwa kuga nikio ngurutira igongona riri na uri kunjugitana irathimo ni Betty ni ndimuwi o wakahinda o karaihu oria ndarutire rwimbo rwakwa rwa mbeu na Emmanuel tondu ciokire o kahinda kamwe gakuhaniriirie na Betty ni mutumia o muingi kana muiritu tondu muciithe tukimenyeranite o uguo she is a young girl tukimenyeranite ati Betty ni mundu mwe wa gwikira mundu hinya no thicamanie na mundu ona akwire rwimbo ruraini ati undu ruroiga rwimbo ruraini ati undu rungikuti kundu gungigutwara at the first moment ni twacamanirie na Betty Bayo anjiririe wega wa rwimbo rwakwa rwa Emmanuel nja rwimbo ru nirugutwara kunene kairetu and from there rikigia ndugu nene na gucamanagia magongona-ini ria twacamaniaga andu mwicawa ngoro ci hamwe na ni muraruta wira mwega na ria muico ria turigaine gucamania nake nde twari nake mathiko-ini ma amwe baba wa Roiskin na twikitungata wega muthenya ucio wothe na tugigitigana andu othe me thayu ndungironi ati ni mundu urari murwaru kana ki riu undu uyu ni watugutha na igutha inene we also thank God tondu undu wothe wiragwo wikikaga kwa wega kuri andu aria mehokete Ngai ingioria Ngai kiuria no korwo ngoro citu ni itihitio muno no korwo ni turaigua ni tuinamite muno tugucokeria Ngai ngatho tuwi hena gitumi na Ngai ekite we na gitumi ona makiria wiragwo thiini wa andu aria moi Ngai kiroho-ini tugaga ona kuhuruka no kuhona ithuĩ tũĩ no kuhona honete na tugacamania nake muciĩ wa matu-ini tondu turamwita mundu wendete Ngai na mwitigĩri Ngai. Okay. Yes. Thengio Ngai amuhe hinya. Reke twanĩrie Daudi wa Chris. Daudi niguo ũhoro waku kwega mũgeithia andũ aya no ndĩmũgeithie ni macambĩki maitũ na macambĩki ma Betty Bayo ndĩ-inĩ rĩrĩ iritũ kũrĩ family ya mũndũ gwĩtwo Betty Bayo o hamwe na aini arĩa matigĩtwo na ithuĩ tũrarĩ hakuhĩ nake mũno ciria niĩ twĩregaine nake mũthenya wa Monday umaga gwake thaa thita cia ũtukũ na ndathiĩte o kũmuona mũrwaru ndakĩigua nĩ akiuma thibitarĩ rĩu ũndũ ũcio o ũguo mũndũ gwĩtwo Sir James auga nĩ ta gũtwĩhithĩra aratwĩhithĩire ona ndamũkora hau ndweciragia nĩ mũndũ ũngĩgĩthiĩ tondũ nĩũrona nĩ mũndũ ũkĩrĩ ona hinya ona no arakũhe kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria we na we ũgũthiĩte gũkĩmuona we Betty wamenyire na rwĩmbo rũrĩkũ ndamenyirwo na rwĩmbo rwake rwa mbere nĩguo ndarĩ ikanga Kiambu nĩguo ndamũmenyire no ndakĩrĩ mũini ndakĩinĩte mbere yake no ũrĩa mũndũ agĩthiaga haco ũguo ngoro wĩini-inĩ no na ngora wĩini-inĩ rĩ nĩ mũndũ wa twanateithania haha na harĩa nĩnjũĩ ona andũ nĩ moĩ ũhoro ũcio wa mitandao ona ngĩ-engage nĩwe wa nderebire kaũndũ kau ũrĩa ngũgeka ũguo nĩ mũndũ twanateithania mũno. Ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ arata na family na especially fans arĩa marendete Betty Bayo ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ andũ Ngai amahe hinya no ona toguo aratwĩrĩte andũ manyitane no ndĩhoe ihoya rĩmwe andũ nĩ mathiĩ na mbere na kũnyitana nĩ twaguoyohirio mũno hingo ĩno twekĩrwo mitandao-inĩ nĩ mũndũ wetagwo marahinga na kĩ na ini makĩhana ta mahutatania niĩ no ndĩhoe ihoya rĩmwe andũ nĩ macokanĩrĩre
mbere andu ni manyitanirire andu ni makorwo me hamwe tondu kiu no kindu kiria kingituma ati wonage mundu ucio ngira kuraihiriirie wi hamwe nake. Haya nguciria we ni ngugutuma haria unjitire andu igana na haria Karo na Ruthi wa mamu ndiramona haria moke ni tutige kia kwaraniria tukire mundu wi haha muthuri wi haha tugeithie no tiri marito maku ithikani ni ha maritwa njitagwo Jeremano na Jeremano okina nyinaga nyimbo cia kugoca na ni ngire o mugeni industry-ini otho ndinakorwo ndagia na time njega ya kwaria na mam at a personal level no kuringana na uguo aini marauga ni tubatie ni gukorwo tugicokanirira na tunyitanirire na tondu ni twakihutio ni gikuo kia mamu witu muno na tuge twara huruka uhoro na nyu macambiki maitu mutwendete na nyu mugie na thayu tumererie na Ngai amurathime muno. Haya ithu tukamuhoya mugie na thayu ta aini mwinyitirire na mwiyumie na family yo mukirugame nayo otoria kwagiriire niguo na Ngai amuhe hinya. Amen. Thank you.